Rucini rwega muthenya wa umuthi tukamugeithia muno haria hothe muratwirora muri karibu sana thiini wa tabarira ya kimuri session ya Inoro TV matanya maitu ati haria hothe muratwamukira mwina thayu karibu sana jitagwo Michael Jenga muthenya wa umuthi turenda kwaririria undu ukoretwo ukinyita andu aingi muno kwaga mwihoko na kaingiriria mundu aga mwihoko meciria make mamutwaraga kwiruta muoyo na kaingiriria mundu aga mwihoko akaingira irima riri na githungu maritaga depression muthenya umuthi twenda kuuraria atiriri mundu aingiraga haha atia ni makinya mariku mathia ma gutwara nginya irima-ini riri ukohota kwiruta atia na aria makurigiceirie ri mangiguteithia atia kuma irima-ini riu tuna Margaret Bothe karibu sana asante na tukena muno riria woya kahinda guka kwaraniria na ithui na ukorwo wi hamwe na ithui we don't take it for granted thank you muno thank you I'm humbled karibu sana geithia eroreri ndakugeithia mwiroreri wa Kimuri TV kio muthi twariririo horo wa depression to turona andu aingi mareruta muoyo na kuri undu tungika nigetha tugiriririe andu gukinya hau makinyite ungirora na especially andu aya nini kuma kindu 17 nginya kindu up to around 35 hau uguo kwina waingi muno nao mena thina wa depression na matuku ma hau gathutha tutigua gohoro wa depression uria turaigua muthi kwa hota wikorwo hini tondu andu mena awareness makiria kana wikorwo ni kwina maundu na mathina na maundu marathie na mbere na no nyende umuthi turore ona signs na symptoms tukirore kihonia na causes kana kihumo kia depression tareke twanjirie na kaingi ni kuigona mundu akio ni ndaigua depressed ndi uko boikaikara ni ndwikire depressed kaundu gakita na handu hanini ni depressed depression niki thank you Michael na no woiga o mundu wothe oni ukuigwa nginya ciana nini nginya ciana nini kiuga atiri ni ndaigua depressed o mundu wothe aroge depression tariu ithui psychologist ni turona ona itanoka kuamba kuga depression niki ni turona andu aya nyinyi especially teenagers na ya me colleges aingi muno magiuka counseling no andu aya nini ri hari undu njenda muthikiriria nyite kana mutwiroreria nyite amwe ao marathi internet Michael maka google depression makona signs symptoms dariri cia depression na tondu mwana ucio ringi ndarenda cukuru iria riri akajia riu ku behave according to symptoms issue akajia ku live the symptoms yes akajia ku live the symptoms undu atiriu one cukuru arimu mamurorari makona atiriri uyu mwana ni aroneka tena depression uyu riu agiuka kurehwo kuri ithuiri mwana ucio riu aroka akibehaveaga symptoms issue no aigeo ni mariganagirwa atiriri tutirorago symptoms hena history taking twikaga ni uku interview mwana ni uku interview mwarimu ni uku interview aciari ni ukugeria gwetha kihumo kia depression na ni ugwetha maundu maingi na ni gukinyaga handu nginya ugeka mundu test nigetha wone yo riu gathi ugakorwo kona atiriri history ya mwana uyu ri hatiri na kindu kironania ona symptoms ici ri ni ko actor act out ti mwana we depressed no arina thina enaguo no ndakinyite level ya clinical depression no ena thina enaguo ringi ni cukuru ni bullying ringi ndarenda cukuru ikuraihu kana aingi ugakorwo na ni tondu mucii ringi kuri umite kwiharo ya aciari ni maruaga muno koguo ndendaga tamwithire atainukite atathiete mucii guthii kurora kana mam no mwega kana dad no mwega kana aria macereirwo nao aria nini akiatigite mucii kana no ega koguo no arecaria gitumi kingituma asuspendwo aguthuke mucii nigetha thiarore uria
muciĩ gũikaire a confirm kana mamu wao arĩ oho to rĩngĩ during the holidays aingĩ nĩ megũtwĩra during the holidays rĩ ithuĩ tũhũragwo tũkaingatwo koguo rĩu ndĩ cukuru ndihotaga gũ concentrate to nĩ nyendaga kũmenya kana mam no mwega mami ahana atia kana my sisters na my brothers no wega koguo rĩu nĩ macaragia itũmi cia gũtũma inũke tũgĩcokia kĩũria rĩ gũcokia clinical depression ĩrĩa ĩtwaragwo thibitarĩ mũrimũ wa depression rĩ nĩ mũrimũ wa mood disorder he symptoms kana he dariri iria cituonagia mũndũ ũyũ nĩ depressed na nĩcio ngwenda tũtarĩrie wa mbere rĩ symptom ya mbere rĩ depression mũndũ ũcio rĩ no nginya akorwo ndikatũgwĩta kĩeha kana ihoru sadness akorwo na kĩeha nĩ kĩeha tondũ ihoru nĩ ta kũmiss mũndũ kĩeha akorwo ena kĩeha ihinda ritanyihĩire thikũ 14 14 days yes kĩeha gĩkĩ rĩ nĩ kĩeha throughout the day ti thaa ici agaikaikara agakenerũrũka kana nĩ kĩeha mũthenya nĩ kĩeha throughout na most of thikũ icio ciothe twagweta icio 14 yes mũndũ ũcio ena kĩeha kĩu haya kĩeha kĩu rĩ gĩtirehetwo nĩ gĩtũmi ta ũrĩa ũkwĩrĩirwo tondũ he kĩeha kĩa mũndũ ũkwĩrĩirwo no kĩeha gĩkĩ rĩ gĩtironania gĩtũmi specific kana kĩhumo it's just general sadness most of the day nearly every day mũthenya wothe mahinda mothe thikũ icio tũroiga haya wa kerĩ mũndũ ũcio rĩ nĩ ũramũrora ũkona nĩ aluzĩte weight kana nĩ atete kiro agĩteaga kiro no gũte kiro rĩ na kũ lose weight kũu rĩ ti tondũ nĩ ara diet kana tondũ nĩ areka exercise ira happen ti ũndũ areka nĩgetha kiro inyihe na nĩ tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio ndararĩa koguo gatagatĩ-inĩ ka ihinda rĩrĩ yes nĩ aluzĩte weight ena kĩeha gĩkĩ yes acoka agatiga kũrĩa yes koguo weight yake kanjia harĩ ũrĩa ũngĩrĩa mũno on low mood na harĩ ũrĩa ũtangĩrĩa ho nĩ ũroraga change ya pattern ya weight but mostly ũkuona aluzĩte weight na ti diet na ti atĩ nĩ tondũ nĩ anjia gwĩka exercise na ti tondũ nĩ mũrwaru mũrimũ ũngĩ ũngĩtũma akorwo agĩte kiro haya nĩ gũcoka notice mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũnogu mĩnoga na ti mĩnoga ya rĩrĩ rĩu ndatinda wĩra kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ koguo rĩ mwĩrĩ nĩ mũnogu na ingĩthiĩ ndakoma rĩ mathaa marĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkoma rĩ rũciũ rũcinĩ rĩ nĩ ngokĩra ndĩ mũnogoku no mũndũ wĩna depression rĩ okĩraga bado mũnogu arĩ ona mĩnoga ti mĩnoga physical mũno no nĩ mĩnoga mũno meciria na nĩ ũndũ wa kĩeha kĩrĩa akoragwo nakĩo koguo ndakoragwo ena energy at all na gĩthũngũ tugaga nĩ mũndũ fatigued na fatigue rĩ ndĩrehagwo atĩ nĩ tondũ nĩ waruta wĩra mũritũ na wa moko nĩ kũnoga meciria na gũkorwo ũnogete wĩna kĩeha kĩu tũrauga haya mũndũ ũyũ rĩ wĩna depression clinical depression rĩ nĩ akoragwo atakũhota ku make decisions ũrĩa aramikaga decision hau kabere ndahota gũtua maũndũ ndangĩtua matua ũrĩa arahotaga gũtua na nĩ tondũ wa kĩ one tuga mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũnogu meciria mũndũ ũyũ ena kĩeha mũndũ ena depression rĩ nĩ ta rĩrĩ njenga ndirumu ĩno na thitima nĩ horie na curtains ti hingũre na nĩ kũgĩire nduma no nĩ ndĩrenda ũtheri na nĩ njũĩ switch ĩ harĩa no ndingĩhota gũkĩra tondũ ndaigua ndĩ mũnogu mwĩrĩ
wa keri ndirona motivation kana ndirona gitumi kiria kingituma njukire nyume oriri nginya makinya maigana ona thi haria ngwatie thitima. There is no motivation tondu uraigwa we helpless no raigwa we hopeless kugu kono na kava wikarite okay odumaini iyo riu uguo niguo mundu wa depression akoragwo ahana thi yake ri kana environment yake ri ikoragwo ihana uguo ina nduma one ndurona kindu kingigukenia hatiri nduraigwo na mundu ungiugwo ndu ta ungiguteithia kana ungituma ona wende kumoriri kana guthie ku mix na andu aria angi uiguaga ciana ikinegena broti ukarigwo riu niki maroiga urenda makire ndungienda marie ukaigwa ngari igithie ukarigwo andu marokira guthie ku tondu wethi yaku ri hari uriri in your life at that point there is nothing colorful maundu mothe mahana ki mahana nduma koguo ndarahota gwiciria wega ndarahota ku make decision. That also means mundu ucio na ndangi concentrate onoko ni murutwo ringi ecukuru kana mundu wira-ini ri ona wina computer yaku ri mawira maria ungirarutire kawaida muthenya wa kawaida ri mundu wina depression ndangihota kuruta wira ona nuthu ucio tondu one reke tucoke thutha ringi nona meshiria ndari settled nena kieha uria urastrago kuma kieha-ini kiu ri no ria urastrago meshiria maku gucoka haria magirirwo ni gucoka ri na noguo urona uhinyiririkiire ri ndurona kindu kingigukenia kana kindu ona kingikuhe mwihoko kana kindu kingituma ukire uthi na mbere ri uguo noguo thiaga riu ukionaga ni uremereirwo tondu muthi ndoka wira ni ndanegenio ndinaruta wira uria njagirwo ni kuruta ninemirwo ni gukira rucini ona ndina kinya wira-ini mathaa maria ngwagirirwo gukorwo nginyite ringi ona homework yoko ni murutwo ri ndanahota kumika tondu ndangisetwo na ndange concentrate koguo uria urathii ukionaga ndurahingia maundu maria ungirahingirie hau kabereri nuguo riu mundu athiaga arikiire depression ini irikinya ha ni triggers iriko ici cirioka ati kaundu kanini ni gya gutuma nyingire rumu yo ina nduma ugu one depression irehagwo ni maundu maingi. One kuri aria family hari genetic predisposition rigi family yanyu ri ni kuri andu marwaraga murimu wa depression ungikorwo gwitu ni kurwaragwo depression iri no ngorwo ndi hatari-ini kana mutino-ini kugia depression gukira we Michael family yanyu gutarwaragwo depression haya wakeri no ngorwo ringi uthiete through kiundu traumatic experience taru reke njoke ujitikirie huthire example ya hindi wiriga gutwira haha wauma shumari you know wikarite kundu kwina haro riu ona weri mwenyewe ri onokorwo ndurari ugwati-ini ucio ri no ni ura witness ire ni uronire ko no wonete andu aingi makuite ni wonete ringi risk kuhiriirie muno any traumatic experience ri no itume mundu ipush mundu itwike trigger ya depression no itwike trigger ya depression. Haya stress issue nyingi mundu agikorwo ena multiple stressors taru let's see nige again tuhuthire example itari njega muno ya mutino uyu wa ndege eno ya Ethiopia rigi harari na mutumia rogire atiri mamu wa warambire aretwo nake muthuri we agiuka ariki ndege-ini yo nona riu icio ni multiple losses riu giko wina maundu maingi wina loss no wona yo stress thiaga ikoragwo inditu that can also be a trigger ya depression. Haya depression ire no itrigwo ni dawa cia kurevia ni hari depression ikoragwo associated na dawa cia kurevia iria andungi marahuthira tondu dawa icio andu manyua one utananyua dawa ri mwiri waku ukoragwo wi nomo
function kawaida utari ureithirania na dawa riria wanjiriria kunywa dawa icio ri ithiaga ikagarura mwiri waku uria urakoragwo na igacenjia balance, chemical balance ya mwiri. Dawa imwe nyuagwo ri ona ta njohi for example ri njohi ona tondu andu manyua maugaga ati ni hindi arahota kwaria ri niguo riu hingukaga haria njohi ndikoragwo a stimulant, njohi ni depressant. Danki andu maragio uguo kona ona ni inire ona riu ni akenire by the end of the night no akoragwo ena inegene riu tiga akigoire endathiaga ahwererekete akirite gutire mundu ungikorwo ringi njohi-ini kuma thaa 3 na thaa 9 cia utuku energy irio kuria yanjiririe no ari ikuruka tondu njohi ni depressant. Riu kuria andu magoragwo na depression ni undu wa long term use ya njohi. Haya, depression ni triggeragwo ni mirimu chronic medical conditions. Na mostly linked na riri, let's say murimu ta cancer kana na murimu ta diabetes na ni urehire complications nyingi, mundu ni anyuire dawa ihinda inene nduritiga kunywa dawa haya ni ajia kurehe complications mwiri mathina magi associated ringi na murimu ucio ni kuri depression onayo ikoragwo itwikite triggered ni mirimu na mundu no agie depression especially ni undu wa kindu twitaga adverse childhood events. Let's say tari mwana ukoreire mushiringi ni athiete through sexual abuse kanona haro physical kanona kwaga neglect ni abandonirwo ni aciari na magithie ona experience icio cia childhood icio cia abuse ri ona cio no itwike trigger ya depression, not necessarily hindi iyo but later in life ugikorwo maundu macio nduri wa deal namo. Yes, ni njui ni tugukorwo tukiaririria ni atia ingeka kwiruta thiini wa maundu maya ni njui ndagitari kumanta onake ni gukorwo twi hamwe nake o tuthi tukiaragiria uhoro uyu uria tungienda ni tutumire SMS tuna marigitari thiini wa studio no muthe turenda gucokia ciuria ciaku we angikorwo ni wikorete hatikaini ino ya gukorwo we thiini wa rumu ino twero ati ni rumu ina nduma nene muno no haria ungiukira uthi uhingure curtain kana no haria ungiukira uthi wakie switch wakie thitima no nduri na hinya ucio wa gwika uguo twire haria uri kahinda-ini gaka kana we thiini wa rumu iyo na uria ciuria ciaku tondu uguo niguo kimuri twikaga kimuri ni giaku wewe mwenyewe ndenda tuikirie tuicoka tukorwo tukinyita nyingi ona ndagitari kumantha tuthie na mbere na kwaheria maundu maya twandikire thiini wa SMS 2248 na no nyandikire thiini wa Facebook ni Mike Njenga reke twaranirie twire thina uyu angiko winaguo kana no mundu wina thina uyu uria kiuria kiria giothe ungienda gucokerio ketwikiria